Nigikaro na andiki a mohoro mwena wa Naivasha aini kiheri guku bururi-ini rungu rwa ngwataniro yao ya Tamko Sacco makiheana mendekithia mao makienda ona kuririkana na njira ya mwanya mendekithia-ini ma riboti ya BBI. Muikariri giti wa ngwataniro ya Tamko Sacco Eva Maina ni urete riboti ya BBI gukuruhania mitaratara ya kuhura aini aya njeki hoka ni thuguri ya nyimbo ciao ona kinyagia ngombo. Guthondekwo a fund iriteithagia aini o kuma kuria macinani muini ure wi haria kanitha-ini kau ka hanyu hau muini ucio uhuraga karingaringa hau hanyu agakinyirwo utoria CDF ithie gakinyathi. Oho aini aya ni macokeire munene wa bururi Uhuru Kenyatta ngatho ni wirutiri wake hari kunyitirira uini guku bururi-ini kuringana na mutaratara uria woetwo ni thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta president ni turacokia ngatho ni tondu wa gutwiciria na riu ni turauga ati tutiririkanagwo tu hindi ya campaign kana hindi ya turabatara tuthie marori-ini ni turona ni turirikanitwo no na kuri oguo aini amari na makaya mao megie ugumania uria makoretwo magitungana naguo thuguri-ini yao ya nyimbo ciao ta uria Ben Githaya aratariria. Muthamaki witu tigirira kuria waigire hindi ya mathiko ma Ndemethio na ukira Bwana Kinoti athie agachunguze mbeca iria ciitwo ni cicokio kuri muini na distributwo handu-ini ha Kameme TV Njitagwo Waithera wa Gicohi.